Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Ma na Mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie, tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana. Tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kũiganĩra, kũiganĩra thĩinĩ wa Mwathani. Tũraria ũhoro wa kũiganĩra tondũ mwaka ũyũ nĩ tũretĩkia Ngai nĩ egũtũiyũrĩrĩria na wega wake na ũtugi wake. Nĩ tũkuona tha cia Ngai igĩtũcerera thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩ tũkuona Ngai akĩcemania na mabataro maitũ marĩa tũkoretwo tũkĩmwĩhokera, na to gũcemania gũcemania namo, no nĩ tũĩ ũrĩa maandĩko maraiga atĩ egwĩka makĩria ya ũrĩa tũngĩhoya na makĩria ya ũrĩa tũngĩciria, makĩria ya methugunda maitũ. Ũguo nĩguo Ngai egwĩka, tondũ nĩ Ngai ũkiragĩrĩria. Na nĩkĩo tũroiga atĩ mwaka ũyũ nĩ mwaka witũ wa kũiyũrĩrĩra. Na ndetĩkia nĩ ũreyũria rĩu rĩ, nĩ tũthire March nĩyo ĩyo ĩ gatagatĩ-inĩ, kaĩ tũkaiyũrĩrĩra rĩ? Na nĩkĩo tũraria ũhoro wĩgiĩ kũiganĩra. Kũiganĩra thĩinĩ wa Ngai nĩ atĩrĩrĩ, responsibility itũ nĩ kũhoya na tũkera Mwathani nĩ tũrakwĩhoka nĩ ũndũ wa ũndũ mũna. Mwathani nĩ tũrakwĩhoka atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũkũnjĩkĩra mwaka ũyũ. Nĩ tũretĩkia atĩ mũrango ũyũ nĩ ũkũhingũra. Responsibility itũ yakinya hau, reke njuge ũguo, kũhoya na gweterera Ngai. Ona wahoya rĩ, ũcoke ũiganĩre thĩinĩ wa wĩhokeku wa Ngai. Ũmenye atĩ ũrĩa weranĩire nĩ mwĩhokeku. Ũtige ũhoro wa gwĩtanga na kũrwo nĩ thayũ. Ũmenye atĩ ihoya rĩaku Ngai nĩ ararĩrora na nĩ ekũrĩhingia. Ũcoke ũiganĩre thĩinĩ wa situation ĩrĩa Ngai akũhete. Ũmenye atĩ harĩa ũrĩ ti ngomo kũrehete hau, we ndũrĩ product ya mũtino kana mũnyaka, we nĩ kũbangwo ũbangĩtwo. Ithuĩ nĩ tũbangagwo nĩ Ngai na nĩ kũbangwo ũbangĩtwo nĩ wĩhokeku wa Ngai. Na harĩa ũrĩ, Ngai nĩ aramenya harĩa ũrĩ, na to ũguo nĩ aramenya maumĩrĩro ma ũndũ ũcio ũrahĩtũkĩra, na nĩ aramenya egũgũtwarithia kinya ha. Ũcio nĩguo ũrehaga kũiganĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana cia Ngai. Na ũhoro ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩaria kiumia gĩkĩ. Twambire na kuona nĩ Paulo eraga Timothy akamwĩra atĩrĩrĩ, atĩ kwĩyamũrĩra Ngai na kũiganwo nĩ kĩrĩa Ngai akũhete, ũcio nĩguo ũtonga ũrĩa mũnene mũno. Ngai nĩ agĩkagĩra desire thĩinĩ witũ ĩ, tũgĩe na maũndũ manene. No ũngĩamba ũcokerie Ngai ngatho na ũiganĩre nĩ ũndũ wa kaũndũ kau kanini wĩkĩte, kana nĩ ũndũ wa maũndũ macio manini Ngai agwĩkĩire, ĩyo ĩ-prepare ground ya maũndũ manene marĩa Ngai egũgwĩkĩra. No ũgĩe na ũhoro wa kũiganĩra na no ũgĩe na ũhoro wa kwĩraha thĩinĩ wa Ngai, ũkĩmenyaga atĩ maũndũ marĩa mothe marahanĩka kũrĩ we Ngai nĩ amoĩ. Paulo agĩthiĩ na mbere kuga gũtirĩ kĩndũ twokire nakĩo na gũtirĩ kĩndũ tũgeka atĩa tũkeheria gũkũ. Ũguo na kĩrĩa wĩ nakĩo nĩ kũheo ũhetwo, na kĩrĩa ũrehoka Ngai nĩ egũgwĩkĩra no egũkũhe, tondũ nĩ Ngai mũtugi na nĩ Ngai mwĩhokeku. Ũcio nĩguo ũrutani wa mbere ũrĩa tuonire. Tũgĩcoka tũkĩona tũtikeringithanie na andũ arĩa angĩ. Nĩ tũgũaga magerio-inĩ ma kwĩringithania, tũkona a ũrĩa ta mabithĩtwo nĩ Ngai gũtũkĩra, ta mendetwo nĩ Ngai gũtũkĩra, ta tũkona ta, ta, ta marĩ ega gũtũkĩra. No maandĩko ma Ngai nĩ maratwĩra atĩ tũtikeringithanie na andũ arĩa angĩ. Ngai atũhete grace ya gũtũkua harĩa tũrĩ. Ngai atũhete grace ya, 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 ya kũhanyũka ihenya ritũ, ti ihenya rĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na oro ũmwe witũ akarũgama mbere ya Ngai kũheana ũira wake, ti ũira wa neighbor kana ũira wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ũguo my brother na my sister, Ngai nĩ aratũria twĩrute ũhoro wa kũiganĩra thĩinĩ wake na tũtige kwĩringithania na arĩa angĩ. Tiga kũrora ũyũ ararĩa kĩ, niĩ ngĩrĩa gĩtheri. Tiga kũrora ũyũ aratwara ĩrĩkũ, niĩ ngĩtwara ĩno. Cokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩrĩa akũhete. Ndũkaringithanie taranda yaku na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Taranda yaku nĩ ngũrani. Ũrĩa waheo ithano, Ngai nĩoĩ nĩkĩ gĩatũma mũnengere ithano. We rutithia yaku ĩmwe wĩra ĩrĩa Ngai akũhete. Mũthenya wa ĩtatũ nĩ tuonire atĩ tũnini tũrĩa twĩna mũndũ mũthingu nĩ twega kana nĩ twa bata gũkĩra ũingĩ wĩna mũndũ ũrĩa mwaganu. Na nĩ twarorire tũkĩona thĩinĩ wa maandĩko ti maita maingĩ Ngai ahũthagĩra indo nyingĩ nĩgetha ahonokie andũ ake. Aisiraeli matiarĩ andũ aingĩ mũno, marĩ andũ anini, no nĩ mahotire kũhota jeshi kana army yarĩ nyingĩ mũno bũrũri wa Kanani nĩ tondũ wa kĩ? Ngai arĩ hamwe nao. Jesu nĩ ahotire kũhe andũ makĩria ya 5,000 irio, ndahũthĩrire ũingĩ ũrĩa warĩ ho, ahũthĩrire kanini karĩa karĩ ho. Kũriganĩrwo nĩ mũtumia warĩ wa ndigwa wa Ngai acastainire hĩndĩ ya ng'aragu mena mũnabii wake wetagwo Elijah, kuma kamũgate kamũtu kanini na tũmaguta tũnini. Ngai maita maingĩ ndahũthagĩra ũingĩ. Na my brother na my sister, ona ũnene wa Ngai thĩinĩ wa ũnini ũrĩa wĩnaguo, Ngai nĩ ahũthagĩra ũnini nĩgetha sustain ciana ciake. Nĩ Ngai mwĩhokeku, mwĩhoke, ndahũthagĩra ũingĩ. Kau kanini wĩnako, celebrate Ngai. Elijah ambĩrĩria gũ celebrate Ngai onire gatu kaigana guoko kwa mũndũ akĩmenya nĩ ũguo, kĩrĩa ndĩrabatara Ngai nĩ ahete. Cokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kau kanini akũhete. Amen. Nĩ tuonire atĩ Ngai no akũhe ũingĩ ũcio ũrenda, no akũnengere na wage hinya wa kũenjoy, wage kũũkenerera. Na nĩ Solomoni oiga thĩ ibuku rĩa Kohelethu 5, akiuga atĩ nĩ nyonete ũru mũnene mũno, mũndũ akaheo kĩrĩa gĩothe eriragĩria, kĩrĩa gĩothe angĩenda, gũtirĩ kĩndũ aumĩtwo, no Ngai tondũ nĩ mũiganania akamuma, akaga kũmũhe ũhoti wa gũkenerera kĩrĩa nakĩo. Kau kanini wĩnako ũrakenerera, cokeria Ngai ngatho. Ĩ ngiri ĩyo wĩnayo nene nĩ ũramĩkenerera, nĩ ĩkĩrĩte mamirioni me akaunti ma mũndũ ine thibitarĩ. My brother, my sister, cokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kanini kau wĩnako. Cokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kau ũrona ta ge kanini, ta gatarĩ kaiganu, tondũ Ngai ahũthagĩra kanini karĩa twĩnako, na toguo agakũhe ability ya kũ-enjoy kau kanini wĩnako. Na ira nĩ tũronire atĩa ũngĩgunĩka na kĩ ũngĩnengerwo thĩ ĩyothe na ũrwo nĩ muoyo waku. Kĩrĩa gĩothe ũrerirĩria, ĩ list ĩrĩa yothe wandĩkire January, maũndũ maya nĩmo ndĩrenda Mwathani ũhingĩrie mwaka ũyũ, Ngai akũhingĩrie, ũcoke ũrwo nĩ muoyo waku. Nĩ Jesu worire. Twanona andũ aingĩ atĩa, mũkona mũndũ nĩ aka ma project manene ma manyũmba, o rĩrĩa marĩka ndangĩmahũthĩra. Ũkona mũndũ nĩ agũra ngari, no rĩrĩa yakinya ndangĩmĩhũthĩra. Ndaririkana mũtumia ndaragia nake, mũtumia mũniaru na njĩraga ũhoro wa mũratawe, ĩ ũrahotire ngari iria ciĩtagwo ithondekorwo ithondeketwo nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio, ĩracoka ĩgĩũka hĩndĩ twaragia yakoretwo yarandi Mombatha, akiuga rĩu marabanga ũrĩa megũkiria ngari ĩyo, tondũ mũndũ ũrĩa wondete ngari ĩyo ĩ custom made nĩ arapacire. Ũngĩguna na kĩ ũngĩnengerwo thĩ yothe, ũkĩnengerwo na wage ku enjoy kĩrĩa Ngai akũnengere? Na rĩkorwo twaiganĩra thĩinĩ wa wĩhokeku wa Ngai, na tũmenye atĩ nĩwe aratũrĩithia, na angĩkorwo nĩwe aratũrĩithia, gũtirĩ kĩndũ kĩega tũngĩrirĩria tũkaga, na nĩ agatũnengere kahinda gaitũ gakinya. Ngai angĩrogocwo. Reke tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, na watũririkania tũiganĩre thĩinĩ waku, tũtikagĩe na kĩndũ tũngĩrirĩria makĩria ũrĩa tũngĩkwĩrirĩria. Na watwĩra atĩ we no nĩwe ũtũheaga indo, na to gũtũhe ũtũheaga, ũgatũhe ability ya kũ-enjoy indo icio twĩ nacio. Tũteithie kũ appreciate ũnini ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na ũtũteithie kũ appreciate wĩhokeku waku ũrĩa ũratũtongoria kũrĩ maũndũ manene marĩa ũtũharĩrĩirie. Mwathani, nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia, amen, amen. Nĩguo indendete gũthoma maandĩko methĩ ibuku rĩa Jeremia 2 mũraini wa 13, maandĩko mega mũno maugaga atĩrĩrĩ, andũ akwa nĩ mekĩte mahĩtia merĩ. Nĩ marĩkũ? Nĩ mandirikĩte o niĩ gĩthima kĩa maĩ ma muoyo, makeyenjera marima mangĩ ma maĩ, namo nĩ marima mamethũkangu matangĩiga maĩ. Kĩndũ kĩrĩa gĩothe ũngĩrirĩra makĩria ya Ngai nĩ gĩthima gĩkĩte atĩa? Gĩtherũkangĩte na gĩtingĩkũiganĩria. Ngai arotũteithia tuone kũiganĩra gwitũ thĩinĩ wake. Thengi mũno, my brother na my sister, nĩ ũndũ wa kwĩrorera na kũnyitanĩra hamwe nani. Nĩ ndacokia ngatho na ndakena mũno ũndũ wa comment ciaku, ona gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Ngai akũrathime na akũhe wikendi ĩiyũrĩtwo wega nĩ wega wake na ũtugi wake. Wĩ kĩrathimo na nĩ thengiũ mũno. Asante, thank you.